Katho cia mwanya mwirori wa Kameme TV na wewe wendete tabarira ya kwibanga haria hothe uri thiini wa Kenya kana anja wa bururi witu twendete wa Kenya na ngakihoka ati ni wathi na mbere na kwiruta guku na utarani uria twinaguo ni ona ni ndagitari umuthi horerire nigetha njigue utarani uria winaguo nto ni turakiukenera ndiramenya noguo na mwiroreri witu nake arakiigua twina ndagitari Kibe Inyathio na turathie na mbere na kurora maundu maria megie atumwa cio mwiri na nio hormones na tuguthie na mbere kumanagia na riu ndagwitikiria na mbeo igicicio giaku ukorwo ukihurira thimu ni gukorwo ngikia miamukira thie na mbere na kunyandikira ndumiriri yaku no nginya umuthi tukorwo tukirora woni waku kana ndumiriri yaku nigetha ukorwo gicokerio kiuria kiria ungikorwo uri nakio muthenya wa umuthi na ni njui ni tuguthie na mbere na gwiteithika ndagitari de haha na de haririe ne njui uguo ri na ngakimenya atiri ndaite twari horo wa hormones twari horo wa tumwa cia mwiri in balance na hihi na wako wahuti horo wa rectal dysfunction na premature ejaculation niguo ndako ndaigua wahutia na ndamaka muno kuigua ati ona thurio nao ni mari imbalance ona ni mari imbalance na wagiko wake matari indo iria megwithemana nacio riu muthenya wa umuthi gwenda twiyuria atiriri ni hakinya handu mucie ni kurendekana kana aha mucie ni kurendekana kana makinyagwo mariku riu tutwe tutatwanjiriria hau no makinya maurigitani ndagitari kana hau ri ni hega na ni kuri atumia ona ni manjuritie ciuria aria atumia a IPCA aguku aria mekanitha haha bahati na ni marendaga ciuria ici muno na riu ni hindi yanyu atumia aidi ino ya haha bahati ni ya Mrs Mburu Regina riu ni hindi yanyu ya kunjuria ciuria ona atumia angituraragia nao na guku gatura ona atumia angia na guku mangu riu ni hindi yanyu riu uria iciuria ona ngwici ona kuria PCA arwairi ona PCA arwairi ni njui no mekwenda kuigua na ngetiwi riu atumia riu ni hindi yanyu baigua horo yo ona thuri tondu no magikoragwo ho hindi no mwana it takes two to a tango riu ri ndirorio atiriri maundu ma mothe ni turaria riu ni tucarie mwana kurithia atia kuri haria ndagika muico ri tuika ati itumbire riu ni riagia thumu wa gukura riu ni riekirwo thumu na niho tukuga ni proliferation ni mugunda tugwitaga thumu na twatema mitaro na twacoka twarikia gutema mitaro ri riu waru ni uitirwo haha riu ni rio itumbi twenda rimere na ni twathie ni tukuhiriirie riri kinya kuria tureta riri mucie na thiini gwi kundu gwitagwo na thiini na thiini ri riu ti kuria gukiri na giko kiria kia kihiko na riu ri maidita ni icokio atiriri riu ni mwana turetha riu turenda guthie twihariirie piu uhoro wa kugia na mwana riu ri murikane haria tutinda tukiuga day 1 ni muthenya uria mutumia ambiriria kuona ageni yake tuthie uguo day 2 ageni mari okuo ringi day 3 ageni ni marathi manyihite day 4 ageni ni mathira riu ri ndikwambiriria na thumu naguo ni wambiriria gwitwo ni estradiol na FSH igikinya day 13 na muno ti wega muno ndaitari kiria riu ni day 13 twi day 13 ke tuigue kiuria ki haha ndiraigua tukiuria ni giuke hello wa Kameme TV hello atiriri ndiroria atiriri uria ni ri I'm sorry. Hello, wa Kameme TV, hello. Mutani wa Gasuri. Mwana muno my brother, negura. Negura weka. Ndiye ndagitari. Ndageithika muno. Ndimuri kiuria tiriri. Kiuria tundu makiongerere. Karia igotoma izo tukigeire goro ii. Ate Ngo mesa makigeire goro ri. Haya, kana rigi tuge nino nyenda na kedagietha ai hai na watia tugukorwo tukiharora ngura na ito migire no mukora rigi mutire hata no mukora rigi he umwe wanyura arenda mukirie hana okay ni tugukorwo tugikirora ngura na thengio muno
Ngeithaniria Thika. Hello gwa Kameme TV. Hello gwa Kameme TV. Hello. Okay. Kenya bejokerie ngura. Hello reke tuigue. Hello. Yes. Nitagwo Kamau Kamau kumako. Hello. Kamau itu ni ndirakuigua. Kayole. Kayole. Na reke nitagwo Zieta. Na tumupia ndawenda. Okay. Hello, njĩtagwo Eunice ngũragia ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Nderirwo ndĩna hormones ziragukorwo ngiura wiki igĩrĩ. Na ndahũrwo mbica ngĩrwo ndirĩ na thĩna. Thĩna wakwa ũngĩkorwo wĩkire kana ndingĩikara atĩa tondũ ndaheirwo ndawa cia hormones. Ndĩka ndagĩtarĩ wanyita kiuria kĩu. Nĩndaigua ngũcokeria. Please ndeithia ndagĩtarĩ na nĩngenaga nĩwe. Thank you. Thank you. Kameme TV, hello. Awe muthoni. Ũyũ haha. Waro atia. Andĩkĩre na ũru my brother no ũcio. Ũcio kĩaiwa Naivasai. Na nĩ thengiũ mũno thĩithĩria ndagĩtarĩ witũ hau ũguo. Ndageithĩka. Na niĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria rĩ. Tũrie. Nĩ ũkoraga rĩngĩ mũtumia nĩ arahũthĩra ndawa ici rĩngĩ eke tũcigwete tu rĩngĩ cia kũbanga ũciari na kĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa atiga rĩ. Rĩngĩ mũndũ ũcio ahũthĩrĩte ndawa icio gwa kahinda rĩngĩ ta mwaka ũmwe mena mũthuri wake rĩngĩ nĩ hihi nĩ gwĩbanga marebanga tondũ matirebangĩte kũgĩa mwana gwa kahinda kau. Mũtumia ũyũ angĩikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha akorwo akĩoha nda. Hihi ndawa ici nĩ igĩaga na kahinda igweterera ciateithire mwĩrĩ atanacoka kuoha nda. Nĩ atĩa hau hathiaga ta mwĩrĩ tũtarĩrie hau thengiũ mũno. Nĩ tũgũtarĩria kei witũ thengiũ mũno. Gwa Kameme TV, hello. Hello. Hello, ndakwaria na ndagĩtarĩ. Arĩ haha taria nake. Hello, nĩ tũrakũigua my brother. Ũrahũra kuma kũ? Niĩ tũrahũra kuma Naivasha. Naivasha, aria na ndagĩtarĩ agĩkũigua. Nĩaria atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ thĩna wĩho nĩ nduragwo nĩ mũgongo. Na rĩrĩa twathiĩ kũrĩa cerehe-inĩ na mũtumia rĩ. Wĩra ũcio nĩ ũremaga. Na ũngĩkorwo wĩki. Okay, na hĩndĩ ĩyo nĩ aturwo nĩ mũgongo. Thengiũ mũno tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria. Thank you. Ngwĩciria tũkuoya ya mũico biũ ndagĩtarĩ nĩgetha ciũria icio tũhote gwĩcokia ci ciothe. Gwa Kameme TV, hello. Yes, hello. Njĩtagwo Karanja. Karanja kuma kũ? Kiambu. Karanja, gayana na ithuĩ mawoni kana kĩũria gĩaku. Ngũragia atĩrĩrĩ. Kana mĩra kana mũgũka nĩ affectaga mũndũ. Sawa my brother, nĩ tũgũkorwo twĩgũcokeria. Ndagĩtarĩ nĩ wakĩigua ciũria iria andũ aitũ makĩrĩ nacio. Kĩũria kĩa mbere rĩ. Nĩ gwĩtigĩra kũgĩa kana atĩ nĩgetha wambe ũtonge. Na kaitene hikwa kĩrĩ na indo nyingĩ atĩa tondũ ciana icio. Indo kwarĩ nĩ guoya ũcio tũtekĩrĩtwo nĩ athũngũ. Tondũ wa rĩrĩ ũcio na ngura ndaigua nĩ wathĩka rĩ. Ta nĩ aingĩre kĩandu tu-ĩ. One ciana ũrĩa cinoru na ũrĩa cinjũgĩ na ũrĩa ithiaga university kĩandu tuona nĩkuo kwĩ madigiri maingĩ ona gũcinda section 9 kũu Thĩka. Na handũ hangĩ na hau kĩanda hetagwo Gacagi na hangĩ hetagwo Matharaũ. Tũrageria kuga atĩrĩrĩ. Tũrageria kwĩra ngura atĩrĩrĩ. Kiugo kĩrĩa kĩa rĩrĩ atĩ mbembe icio ci mũgũnda nyoni niwe kũrĩa mbere ona ya mwene. Nĩguo. Ũhoro wa gwĩtigĩra atĩ ũcokanĩrie mbeca nĩgetha ũtonge nĩgetha ũgĩe mwana. Na rĩu ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno no nĩ ũndũ wa mbuĩ ciakwa na gĩthomo gĩakwa rĩ njuge nĩ nonsense. Njuge mwana areragwo nĩ Ngai na bũrũri. Ũhoro wa gwĩciria atĩ kwĩ hĩndĩ ũkeharĩria ũtonge gũtonga kũiganu gwa gũciara na kũrera.
nĩ tũkanjei. Tuge mwana okaga na indo ciake kuma kwĩ Ngai. Absolutely. Twaciarĩtwo ta gwitũ twaciarĩtwo twĩ kenda na gũtiarĩ nĩ na kwarĩ hĩndĩ ya emergency. Yes. Na nĩ twarĩire na tũkĩnyua na tũkĩgimara na ũrĩa wendaga gũthoma agĩthoma. Koguo rĩ ũhoro ũcio wa gwĩkĩrwo guoya ĩno ũkwĩraga atĩ ndũngĩgĩa mwana wĩ mũtongu no hĩndĩ ũgĩe blood pressure no ũgĩe cukari no ũgĩe na accident. Maũndũ macio mothe No ũkwĩraga ũguo gũtingĩhiana. Ningĩ ũratũria atĩ he mũndũ ũigĩte ngui 5. Absolutely. No, na nĩ irĩa nĩ noru mũno. Nĩ noru arĩa ngui ciake ainũkaga na mahĩndĩ o mũthenya na nĩ watwana twĩrĩ na kamwe na akĩte nyũmba ya inyuĩ mwakĩte nyũmba cia bedroom 3-4 no kana nĩ kamwe na ndikoragwo na ũru na mũndũ. Ona ni no nyende icio cia bedroom icio nyingĩ. No kĩũria nĩ rĩrĩ ikomagwo nĩ aũ na ngari ingĩ ciarĩtwo mũrorongo haha nja na ngui na washimani no nĩ ũretigĩra mwana ici mbeca ici thiaga kũ. Ningĩ rĩ mwana rĩ na ndakĩendaga kũrĩa o ũtukũ ũmwe rĩ arehagĩrwo o mũthenya marigũ o mũthenya nabe o mũthenya kana nyamũ iria mwĩtaga bamba kana Pampers, diaper. Rĩu rĩ ndendaga indo icio ciothe o hĩndĩ ĩmwe koguo tiga igwĩtigĩra ciana. Namba 2 marauga atĩ ũmwe nĩ arenda no ũmwe ndarenda. Ndeto icio ciagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio at individual level o ũguo mũhiana rĩ ariai iranai atĩrĩrĩ niĩ rĩ ingĩenda twana tũigana ũna rekei tũtige kũrehe contention atĩ tene kweragwo atĩrĩrĩ niĩ ngũciara nginya ngatua mwarĩ wa maitũ na ngatua nginya mama ariai ke mũciĩ cokanĩrĩrai matanaikania kana ona no marie matanahikania makenda cigana. Na rĩu ningĩ rĩ circumstances igĩcenjagia waikara ngarĩ ũkona na rĩtũthĩna thĩnire koguo rĩ mũkandirĩndire hanini na rĩtũtongatongire mũkongongerera hanini no nginya mũthimithanie na mwarie no gwĩtigĩra gũciara hau nĩho ndwaga naho. Ngauga mwana okaga na indo ciake ciothe kuma nda ya nyina. Kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ nĩ akĩa mũndũrũme ũturagwo nĩ mahĩndĩ na nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mahĩndĩ mũririkane ciĩga cia ũciari cia mũtumia na cia mũndũrũme icurĩtio mũnyiginyigi-inĩ na nĩkĩo atumia aingĩ matindaga makiuga nĩ maraturwo nĩ mahĩndĩ ona nĩkĩo ruo rwa gũciara rĩ rũiguagwo mahĩndĩ ma na thutha lumbar sacral area na gĩthũngũ. Tũrageria kuga atĩrĩrĩ mũtumia na ihu rĩrĩ nĩ rĩa kiro 20 tondũ he mwana wa kiro 4 hena thakame hena maĩ hena arĩ ona mathugumo make na arĩ ona irio indo ici ciothe ikoragwo icurĩtio kũ haha mũnyiginyigi. Ona kamũtĩ karĩa gacuragĩrio mĩrĩo nĩ mambũri mĩrĩo ya mbũri rĩ gakĩgonyokaga. Koguo nĩ kaingĩ arũme lumbar sacral pain atumia mahĩndĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũma mũtikagĩe twana na gũtirĩ na ũru na ndagĩtarĩ na ũrĩ mamenye gũthondeka the lumbar sacral pain na back pain. Kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ gĩacokerithia o harĩa ũmwe nĩ arenda no ũmwe ndarenda. Iguanai na mũcarie kana twana tũrĩa mũgwĩciria tũtũrĩ Ngai atũteithia rĩ na mũririkanage ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrauga nyanĩrĩire atĩrĩrĩ atĩ ona no ũtũgĩe wĩ healthy ũcoke ũgĩe na accident ona no ũtũgĩe wĩ healthy ũcoke gũtuĩke nĩ kwagĩa kĩũndũ gĩa gũtũma tũreme kũrereka. Ningĩ rĩ maũndũ marĩa mararehwo nĩ mathirikari maya mekuo rĩ thirikari njega thirikari irauga maternity nĩ burĩ haya thirikari iroiga ciana ciarwara iheo prominence mwana ndakanarekererio mwana ũtakinyĩtie aheagwo nginya mũtumia ũhanda rĩ aheagwo nginya neti free akaheo nginya hakuhĩ aheo gĩtanda free na gũgacoka gũkahiana atĩrĩ thibitarĩ ciothe igekĩrwo kĩguoya ikerwo ngĩkana ingata kana gekarwaru we na harĩa kaihũ kagerire mũgũtonyere ĩmwe. Ũguo rĩ niĩ ndirona gĩtũmi
andu kuigua kana gwitigira kugia twana niguo tucoke muraini hara gatagati ni tucoke ho tugucokaga riri thiku ya 13 niguo thiku ya 13 na 14 utuku ucio ri niguo kuria giko gikagwo giko gia wendo kia wendo kana giko kia kihiko kana giko gia gucaria mwana riu ri hinya wa mundurume ugagikirwo kana gaitirirwo thiini wa mutumia mumenye mundu uria wakuithio murigo ri ni mutumia ciumia ingi 100 ndora iciara 40 40 weeks ithuĩ tukuga mĩeri 9 no ciumia 40 ri plus or minus ona ngikorwo we wina nda ugie na kana ciumia 2 mbere kana ciumia 2 ucereirwo kana thikũ 10 mbere kana thikũ 10 ikuma haria twitaga EDD expected date of delivery ono ngigia haha kana haha ino ikoragwo ya average no toria tugaga atiriri average ate mundu agimaraga kaire tukagimaraga gakinya miaka 14 no ni gukora kaire tukagimaraga gakinya miaka 16 na no kawaida wakora kaire tukagimaraga gakinya miaka 12 na no kawaida mukauga atiriri mwana agiaga mage gwakinya mieri 7 tumweri tugiaga na mieri 5 turia tungiri na mieri 9 na tuothe nonomo ino ekoragwo ya average wiki 40 wiki 40 niyo mieri 9 niyo mieri 9 riu ri guthiaga atiriri mbegu iria tugire hinya wa mundurume ri uthiaga ugatonya thiini wa itumbi ria mutumia yaingira thiini wa itumbi ri ni itumbi ria mutumia ino ni mbegu yake ya mundurume yukaga twi millions and millions kamwe ona kaingira thiini ri immediately itumbi riri rigekirwo shell kana kinyamu kiumu hatingiraga engi ndigo ni kuga iyo ni fertilization niguo iyo ni mbegu ya mundurume yaingira thiini wa itumbi ria mutumia niyo niyo ri fertilization na niyo turoiga hau uguo thiko ya 13 tuko na thiko ya 14 na niho twitaga ovulation ovulation ni itumbi rikiruga rikiuma ovary-ini rikaruga puku na ni ritarukaga na ni rituragia andu haha nda yake anda rigitubuka ni rigitaruka nigetha mundu one riu nigetha mundu riu aigue riu ri umuthi ri ni ndaigua karuo haha ni atumia ingi muno mamenyaga niguo agithio na ng'ombe ndikimenyaga yes ikihurithagia matiro tuko mugima ona ngũkũ ikirekia ri igikengetaga ikiugaga ona nyamu ici nyamu ici ciekaga atia citurangagĩra ũtukũ ri no yume haha turi ithie kilomita 3 itumbe muthenya uria meka atia marathuka riu igagithii gucaria ki mwendwa wake na ng'ombe igathii gucaria mwendwa wake atumia mombetwo atiriri ambĩrĩria rũgendo ri akinya gũkũ gatagati iyo itagwo excitement stage ya mbere akinya gũkũ gatagati ri akambĩrĩria kwĩregithia na gutikiri no ndu tondu no agicoka agetikira riu ri itumbi ni atonya thiini na itumbi I mean hinya wa mundu mene ya tonya thiini wa itumbi ithiaga na nyamu twitaga chromosomes ihiana ta mbegu iria cia ruthario 20 na cigana na 3 nake mutumia akoya 23 ikanyitana pa igatuika 46 chromosomes na riu hane tukuruta kiugo DNA deoxyribose nucleic acid DNA ne deoxyribose nucleic acid na itire ciahianana mwana uyu guciarwo ndahiania ithe na ndahana nyina na ndahana anybody else thiini wa thi akagia na DNA yake njeru mwana uyu ri neo ne thiku ya 14 no horo cio thiagira na mbere fallopian tube-ini tiko uria uterus-ini fallopian tube-ini na nikio tukwiritwo atiriri tumenyerere fallopian tube na itugite hindi iyo engi itigakorwo ci blocked rugendo rukambiriria hau kiki brokaga fallopian tubes katari kurwara mutumia ungikanona ni wambiriria kugia na discharge na nduiganitie twana kwanja hau a discharge ciuria nyingi ni ciukite mwena ucio ciukite cia discharge muno tunyamu twitagwo chlamydia tunyamu twitagwo gonococci tumirwaru tungi twitagwo trichomonas vaginalis
tu bacteria mithemba tugatogotia fallopian tube koguo gikano na wina discharge hasa ugikana igwa discharge iranunga umenye we hatari-ini ya kugia na blocked fallopian tube no ni kirigitikaga ndagitari ungiuka mundu angiuka ale enough drahe warning kwanja airetu aya gimagima haha uguo ri miaka ta igana hihi kuma miaka 15 ri na to muhaka bacteria ici imwe irehwo ni sex aca kuri ciingiragio uguo giko no nyingire ikirehagwo niki ni iria twitaga sexually transmitted infections STIs kana pelvic inflammatory disease ugikana ona ni wandikirwo PID kana STI sexually transmitted disease tene twacitaga venereal diseases riu ri mwana uria ri kuma hau eguthie kahora mathaa ma mbere 24 ku fallopian tube-ini ni ambiriria rugendo riu rwa gucoka akambatirira karima keho fallopian tube-ini riu tumwitaga zygote mururu keho cells ikambiriria gutinukana riu ni 23 chromosomes na 23 chromosomes ni ciethondekire ka zygote gakari gakambata thiko ya gatatu ri ni tugete morular riu ni gatuika riri kimai kia cells nyingi ithiururukite na hau niho riu airetu methukagiria hau niho manyuagira ki ipil magakoraga nigetha gatiga kinyite tondu ona manyua ipil gathia gakaria gagakua na environment kana ona thiine wa fallopian tube gathukio ugekirwo ni tariri ni ta barabara kana mucii kana mugunda uititwo rami no imagine mugunda kuhandagwo waru guthie guitwo rami kana kagoto riu niguo kuhianaga kwa muiretu kana kwa mutumia fallopian tube na thiine no gikoguo utaninite mathaa 72 that means marenda kanyamu karia ni thiko ya gatatu gatigakorwo kagwa kuria ndaini na ka implant nigetha mwana akianjie gugikura nigetha mwana ambiririe gukura riu gegukiambatirira kambiririe guikurukirira tugetire morular kana gaka ri wona gaikurukirira ri kari thiko ya gatano ri kari thie kagwe puku kaume fallopian tube kagwe kinyungu-ini kiria kihiana ndigithu kia twita ru uterus to ya ndigithu meinamanie nyungu ya mwana ri ni ndigithu inamanite kana wirorere riri ukienda kwirorera wega uri ikorobia urige upside down kana kinya ukige upside down ta giki kinya giki ri uterus ihiana uguo kinya giki gikarite ki kiinamanitio riu ri kinya giki ri nikio twatua ki nikio totwe nyungu ya mwana na haria muthia wa kinya ri niho cervix niho na guku kianda ni twainamania twakiinamania ri mwana ni oka ni agwa kinya kiriku kinya-ini giki ri akinyaga thiko ya gatandatu kuma riria monanire na muthuri riu ri next ni agike atia ni mwana uyu eyenjere ta kiwaru uria kienjagirwo gigekirwo thi gacoka gigekirwo mochengi gacoka gigacokerio tiri riu ni ambiriria kuruta miri etagwo implantation kwihanda riu ona ambiriria kwihanda ri ni ambiriria kuruta ki miri he handu tukugite atiri thiini wa twana 10 turia twikirwo fertilization turia turi implant tukoragwo twi mugwanja kiria kigiragia aya angi mage kwi implant ri niki kiu ndagitari ta gitwire tutioyo na ithui aure ni kiundu giturigithagia tondu wa riri thiini wa atumia 100 aria mekire fertilization na nikio twiraga atumia rimwe ona hormonal imbalance iria ri ni irehagwo ni uguo ukona mutumia ni aconceive ni ageire na fertilization na mwana ni atuika zygote atuika morular coka atuika blastocyst ni haga kariu karoka gwika atia gwithesherera agiuka gwithesherera otoria ndutu aria manage ndutu inywe mutiwe ndutu thiei inywe ni twaritwo ni ndutu riu agagithesherera ndio karethesherera ri gatia kiambiriria guthondeka placenta
na riu ri mutumia ni ambiriria haria kambiriria kugira placenta ri ni thiko ya kanana kuma riria monanire niguo mutumia uyu ni ambiriria kuga atiri na nie ndirareo ni mutwe ni ndiraira ngoro ni agia tundu twake we ni ndiraturwo ni nda ya haha kianda na njokete kuigua nogete o thiko itari thiangu kai ona kai karite akambiriria ni homoni tondu riu ri na kuria tuma na homoni ria tukwambiririe FSH twacoka tuoka estrogens estradiol twacoka tuoka LH iyo niyo iruirie riu ri ni ciacenjania ni hoke ngitagwo progesterone progesterone ino ri niyo yambiriria gutuma mutumia wa cenjie mood ni ambiriria na etia anjia gucagurania tu irio ambiriria gucagurania irio ngaiga ndenda gitunguru ndendaga ri we muthuri uyu ona ni ucokete na turi hau ndagitari nguria atiriri mutumia hindi no ohanda ri ni agirirwo ni guthie na mbere hindi yo na gukionana na muthuri niguo nginya wewe nginya handa gitari tutigiragia ni kuriria ndororia ni mundu uroria atiriri tiga gutwikire tondu mutumia ucio ekaga uguo ndui ni agia kirugari na ti umwe riu ni eri kana atatu thiini wa umwe 3 in 1 or 2 in 1 yes na nikio riu ndungimenya akihanda nguthi kana niwe urahanda nguthi kana ni aria akuite ndagiretio ginya mieri tenana wewe ginya athie ginya magirio ni riri magirio ringi ni geography ya mwiri wake tondu ni nenehire muno kana agirio ni undu ni ageire na medical conditions riu niyo itagwo riri ria muonaga handu handikitwo obstetrics and gynecology obstetrics ri ni study no ya mutumia wihu obstetrician ni obs gyn obstetrician ni ndagitari uthomeire maundu ma mutumia wina nda na riu mutumia uyu hai handu ngwenda kwambiriria naho mutigaikarage muno mutahingurite clinic iria itagwo antenatal clinic tondu ni gwokire maundu maingi muno mutumia uyu ni agia na urugari muingi mugunda uyu tondu ni munoru muno ri tondu ni raititwo thumu ri na riu ndanona ageni tondu ageni ni mario no ni mwana ni ciurio cia mbere ciao cia mwana mutumia arikia kuhanda ndonaga kahinda gake ka mweri ndangiona riu no ekire ka sporting kanini hindi ria ya implantation ri ringi tondu ni miriiro ima ri ni mirita ona kiwaru kiambiriria gutungu hari ni giaturaga na hindi wakionaga tata kau na ena ihu ri agirwo ni gutengera kwa ndagitari tondu gatata no kareho ringi ni ectopic pregnancy gatata gaka no kareho ni infection gatata gaka no kareho ni murimu wa muthemba muna wi thiini wake ringi no ikorwo ni threatened abortion koguo tutatari gatata kamwe twiri urona nguo-ini yaku ri no wambe observe no kangiukanira kwanja na nda kuturwo ni nda ya kianda na kuigua agiturwo ni mahindi eo sporting egigia ruo rwa mahindi negie na lower abdominal pain haha guo tiga kumeigino tengera kwi ndagitari nawe ndagitari we riu niwe twi nawe ndagitari step ya bereri ni twendaga meke general tests athime mutumia uyu kana na infection athime mathugumo make no amuthime ginya na kuria rura ni gwikagwo pap smear hindi yo ni gucoka arorwo riri ona guku ni kwagirwo ni gwikwo ritana nene hatondu ungicoka uhutie na hau riria ihure inene ri ona no induce ningi umwegeke ningi agie na miscarriage ni tucoka tukera mutumia athie kiria twitaga first obstetric ultrasound scan first obstetric ultrasound scan ri ya haha mweri umwe utanathirikira ri twendaga nigetha turore mwana mwana uyu ri areyumbeire ha tondu mbuthu ino ni nene uterus ni nene ri arokire ha rugongo kana mwena wa motho kana mwena wa uri tugacoka tukamenya riri placenta kana joguri irambirwo ha irambirwo mwena wa motho kana mwena wa uri kana haha iguru kana haria cervix ni tondu yo nayo ni determinaga igikorwo na guku kianda muno tutiendete tondu ri mwana arikura acoke amitindikage na thi aya
Ndagĩtarĩ reke nderwo nĩ mwĩrekeri wakwa hena thimũ ĩrĩ rĩera-inĩ. Nĩ ũke. Tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtarwo. Hello gwa Kameme TV. Kuhana atĩa? Kaukĩ na my brother. Gũkũrũ mũno wa Thĩka. Ũkaria na Munyĩrĩ wa waya. Munyĩrĩ nĩ atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndeto ĩno ĩna ndagĩtarĩ ũramĩigua atĩa? Mũtwakire. Thank you. Tũraigua wega mũno. Aya gĩtũũria ũrĩa ũkwenda kũmenya makĩria. Rĩu nĩ ũraingĩũria ndagĩtarĩ rĩ. Mũndũ mwanake no wonaga no atoboraga cukuru ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte ũgakĩona no wagĩthiĩ thĩ ũremereirwo biũ. Mũndũ angĩka atĩa? Aya nĩ tũgũcokeria Munyĩrĩ. Munyĩrĩ wa waya we. Hello gwa Kameme TV. Hello. Nĩ atĩa ũrahũra wĩ mwena ũrĩkũ wĩtagwo atĩa? Tagwo Kamau. Kamau kuma kũ? Kuma Kikuyu. Kĩanĩrĩre hanini Kamau witũ nĩgetha tũkĩiguane. Nĩndĩrakũigua rĩu. Nĩũngĩtirĩrĩ. Nĩũranjigua? Nĩtũrakũigua Kamau. Aria na warie na speed Kamau. Nĩ arĩ na kĩ? Na thĩna wa? Arĩ na thĩna wa nda ya mũkiha. Nda ya mũkiha. Nĩyo topic Na agĩthiĩ thibitarĩ na agĩthĩĩ. Nĩguo. Na rĩu nĩ mwaka wathira. Na ndarĩ wanda rĩngĩ. Thĩna ũngĩkorwo wĩkĩna kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ. Niĩ ndirĩ ndakorwo na ndirĩ thĩna ona ũmwe no mbake nĩ aremire gũkinyĩka. Mbake. Nĩnyite mũno nĩ rwara rũmwe ũhoro ũcio ũgakinya hau. Aya nĩ ũguo. Aya Kamau nĩ tũgũkorwo ndagĩtarĩ nĩ wakĩigua ũhoro. Nĩndĩraigua. Aya nĩ tũkĩoya ya mũico. Hello. Hello. Hello, ndĩrakũigua. Ona ithuĩ tũrakũigua wega my sister. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Tũgĩtũria. Tondũ ndagĩtarĩ nĩiga thikũ ya 13 rĩ. Ĩyo nĩ sako ya 28 days kana 30 days. Nĩ woria kĩũria kĩega mũno kĩu. Tondũ ngeretie gwetha mwana ndĩrona. Na sako yakwa yũka kuma rĩngĩ nĩthia nginya 33 days kana 35 days. Okay, nĩ tũgũgũcokeria my sister. Sawa, na ndagĩtarĩ no atũhe namba yake. Aya. Nĩtũgũkũhe namba. Asante. Thengiũ. Aya ya mũico rĩu gwa Kameme TV hello. Gũtirĩ na ũru. Ũkaria na Ndũng'wa Nyambura ya Thĩka. Thĩka. Ndũng'wa Nyambura. Nĩ kuga Thĩka Kameme nĩ ĩragĩkinya wega. Kĩũria gĩaku ihana atĩa my brother? Kĩũria gĩakwa kĩhana atĩrĩrĩ. Ndĩthũrie ndagĩtarĩ hau. Nĩ ndĩraigua na nĩ mũkenu. Ndĩraũria atĩrĩrĩ. Wena mũtumia mũbatiĩ kũheana thikũ cigana mũtanaruta mitha. Thikũ cia nĩ ta cigana mitha ciĩkagwo cigana mweri. Acio rĩrĩ. Ũbatiĩ rĩngĩ waruta mitha to mũtheri. Ũbatiĩ kũmũhe thikũ cigana ũguo nĩgetha agakĩhurũka mũgakĩamba gwĩcokeria ningĩ. Nĩ kĩũria kĩega mũno ngwĩciria. Nĩ ũguo rĩtũgeria gũcokia. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mahinda rĩ. Ndiye kana hena ĩngĩ ya na ihenya tũngĩkĩoya kana tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ. Haya he mũndũ ũroria ũhoro wa raini ya tũkwaragia ya mwana. We Munyĩrĩ wa waya wĩ Thĩka. We rĩ ũkũragia rĩrĩ. Ũrĩa mũndũ wa mĩaka 25 ahana rĩ na mũthuri wa mĩaka 55 rĩ na ũngĩ wa 65 rĩ mũtingĩhianania. By the way testosterone ĩrĩa ya mũndũrũme rĩ ĩthiage haicĩte yakinyia ndũĩ arũme nĩ mathiaga menopause by the way. Ni andropause ya arũme. Ningĩ testosterone ĩkambĩrĩria gũikũrũka. Koguo ũrĩa mũndũ ekaga mũnini tiguo ahotaga gwĩka akũra nĩ inyihanyihaga na nyitithanie na gĩkĩ kĩoĩ wa mũico o wa Thĩka ũyũ wa mitha mũndũ wa 25 rĩ no egwĩka ona mitha kuma 4 kiumia kĩmwe. No rĩu mitha ici ndagĩtarĩ rĩ itigwĩtwana na mũtumia nake rĩu nĩ waroria atĩrĩrĩ
kiria ndathomithirio ni professor wakwa etagwo Professor Wright kuria riria ndathomaga Kenyatta ri there is nothing like excessive sex. Gutire kindu ati kingirwo ati ona mungiona no muthenya ati he kindu kiuru kiri hinga. Gutire mundu ukurwara. Gutire mundu ungirwara angikorwo niuru ni tuhuthire ruthiomi rwao ni rwamenyeririo baki. Kindu kiria kimwe githiaga na mbere. Kwi rimwe twikaga excess ugatuika matumbiri matiretikirio makure maigane. On average mabuku-inĩ ma medicine kwiragwo maita meri kana matatu thiini wa kiumia kimwe niyo the best average ya kuonana na mutumia waku maita meri kana matatu per week. No gutire mundu wa gukania angikorwo wina hinya guthie maita maingi. No angikorwo ni mwana muretha mo particularly angikorwo ni kana gaka mwana murenda haria thiku ya 10 na gatatu itanakinya ri mundurume ni ehataga thiku cigana 5 dry ciara wega akehata thiku 5 prior to kana utanakinyirira muthenya ucio wa marurume muthenya ucio wa mutumia wa ovulation ukehata thiku 5 nigetha ukaccumulate kai kuruta ikombe ari gucokia kuruta tigo angikorwo athiete muno ri ni ahuraga mana ukona riu ri no arakiruta ri no tinguru iria ngima ti njiganu na hau no ho tugucokeria our sister ekuritie atia ekuritie mwiritu ukuritie horo wa ectopic nda ya mukiha muthuri woria ati mutumia wake agire nda ya mukiha na matine meigaite ta mwaka mugima ona ndari akicoka kuoha nde areke twitikania atiriri mutumia arikia kugia na nda ya mukiha ri na hari itumirie gitumaga yoneke na ituri cigweta thutha-ini ri na ya mbere ni gukorwo lining yake kana barabara yake ina pothole nyingi muno iria fallopian tube ingigia na marima maingi muno ri itumbi ni riukaga rikahata handu rigakorererwo ho no ni hinya wa mundurume kana sperm cell ikarega kugira stage kuria kinyungu-ini kiria mbothu-ini ria ri mwana akagirwo guku miena na mwana ucio ri angitikirio akurire hau ri ona no atuthe mukiha ucio usually ikoragwo emergency tukimiruta na niho tuma haria tukugaga riri first obstetric ultrasound scan nigetha tumenye haria mwana eyumbeire mukiha-ini kana eyumbeire ndai eyumbeire naku reke tucoke uyu wiyumbeire mukiha-ini na ni arutwo na ru ndari aragia kiria arengwo which means mutumia waku ri ni 50% fertile riu no ta mundu wa ritho rimwe titakuga ndonaga nionaga no riu ri no ta ng'ombe ngikirwa mastitis nyondo igiri ciureri kana mundurume aikorwo ni ona na guku kianda waru-ini ni wa ritho rimwe ri ni kuonania nake hinya wake ri ni nuthu koguo mutumia uyu riria arengirwo mukiha ri na marigitari maitu haha ni ngwenda ndimwire hindi ya kurenga mikiha yo ri unless ni emergency nene muno ri kai utangika slice nigetha ucokanie mukiha handu hakurengaga mukiha na magathio kwa angikorwo ni emergency nene ri no urenge mukiha mwena u na mwena uria ai no rutanirie mwana uyu wa ectopic no tei no angikorwo ni wamenyire tene na niho ngugaga first ultrasound scan obstetric ultrasound scan ikuona rua mweri wa mbere nigetha mwana amenyeke haria eyumbeire tondu hindi yore ona tungikora ni ectopic ri no tumurute na mwena tumuslice wega uria ungiatura riri tube umiature wega ucoke utume ucokanie handu ha kurenga mwena uyu na kurenga mwena uyu ungi tucokerie mundurume uyu atiriri mutumia wake ni arutirwo tube imwe which means mwaka koragwo na matumbi 12 no uyu waku ona aruta matumbi 12 matandatu ri mokagira mwena uria utari mwega na mumaya matandatu ri mokagira mwena mwega koguo ri ena half fertility tucoke tugie atiriri ni wega mumenye riu guthimithanagia ni turi kindu twitaga tracking no tuhote gu track
kana itumbĩ rĩũkĩire mwena ũrĩa mwega kana rĩũkĩire mwena ũrĩa ũtarĩ ũrĩa warengirwo. Na gũtũraki ndagĩtarĩ nĩ tatia no ultrasound twĩkaga no ultrasound scan tukambĩrĩria itumbĩ ũrĩa rĩrakũra tukarora rĩrakũrĩra ovary ya mwena ũrĩkũ rĩu tugatrack tugakwĩra kĩmera gĩkĩ mini rita rĩrĩ rĩũkĩire mwena ũrĩa mwega. Ĩyo nĩ mũndũ wĩna mũkiha wa mwena ũmwe nĩ agĩaga ciana no agĩaga nuthu ofatirite yake nĩ nuthu na nĩ twĩkaga tracking tukamenya kana nĩ mwena ũrĩa mwega kana nĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mwega na tucoke tuge atĩrĩ no agĩo na ciana ona ithatũ ona inya ndagateo na ndakanegenio ũcio nĩ mũtino. Ũndũ ũcio ũngĩ mũtumia ũcio acoke amenyeke atĩrĩ na marigitari ndamwĩra mugeragie gũsave fallopian tubes as much as possible please mugasrice handu ha kurenga nguruto na nguruto mugasrice mukarutira mwana haha mwena mugacoka mukari stitch microsurgically mugari stitch tube igagicokana niguo kiuria yakwa ni atiri ndagitari kia na ihenya muno fallopian tube oiga ni gia mahoro ni kio ndeyo ya mikihe giaga ho ni mahoro maimaga ku mahoro maumaga riri o haria ha mutumia kugia na infection sexually transmitted infections indo igwetwo PID pelvic inflammatory diseases indo citagwa protozoa indo citagwa chlamydia indo citagwa gonorrhea ya batari ithiagerite o uria rathie thiagerite ya batite otoria kamuti kagwite thiri kangithii karitwo ni muthwa kario ni muthwa kinya kagie marima kagia toria mundu urwarite muthanduku agia gaturima fallopian tube ni gia gaturima riu ucio wina turima tou ni undu wa infection mutumia ucio no agie akoragwo danger ini ya kugia na ectopic. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ gucokia ciũria icio na njĩra njega muno na nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa mahinda rĩ reke tuhũthĩre ndeke yetu nacio gucokia ciũria ingĩ cigana ũna haha he mũndũ raiga atĩrĩrĩ haha ena mĩeri ĩrĩ atekuona periods ageni shida na ndarĩ na nda thĩna wake nĩkĩ ĩtagwo amenorrhea hormonal imbalance amenorrhea nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwendwo athie andĩkĩrwo tũmarũa athie kwa kĩndũ twĩtaga hormonal profile to profile turore riri ni araruta GnRH ya kuigana gonadotrophin releasing hormone ni araruta follicle stimulating hormone ya kuigana ena estrogen cia kuigana ena progesterone cia kuigana nigetha akorwo ndari nacio ri ni tuongagirira no tuhote kumuthesha cindano kana kumuhe mburugutu nigetha acokererie period ciake nitu cietetaga niguo ungiroria atiriri haha ndagitari ngoretwo na kahinda wiki igiri ngacoka gasport kahinda ka wiki igiri ti nomo kiugo period ri riria tugire kiugo period ri nyendaga mugathimithanio ta period ya cukuru period ni kuga kindu githime kindu kina mahinda period ni ya thukuru yari ndagika 40 wa mathabu gakauma ndagika 40 wa history yakoima ndagika 40 wa githungu akoima Dr. 40 ndagika 40 koguo period no nginye tuike ki periodic no nginye ikinye itarirwo thiko na he muire tugire ciake ni thiko 35 no nauga atiriri na thiko 35 is within the normal limits ucio kwenda kumenya kana ni ekugia no agie na riu ri onake tukumutarira thiko iria 14 turageria kuga atiriri kumachua kwega kwa itumbi kwa ovamuri kuma day 1 na day 1 ti ya calendar ni day 1 twambagiriria haria wonera itata ria kuria mbere ria ageni ucio wa thiko 35 ari within the normals ni turauga ati ici ni averages tuoyaga koguo ni agerie na agerie thiko ya 13 na thiko ya 14 no uyu nake orona thiko 14 eyo na ti period eyo itagwo bleeding and hemorrhage riu ni athie ekwo hormonal profiling arorwo hormone ciake uria cikarite na ni turi ndawa gwi tutawa tuingi muno tuhotaga kuhura period tukamihuririria haha gatagati igoka thiko iria yagirire average ya thiko 28 thiko 29 kana thiko 27 hau uguo niho hega muno hindi no nario horo wa thiko 13 cia mundu wina period ya miaka ya cycle ya 35 days ri ni thiko 13 kuma
ona gatata ka mbere ririo thire babu wa notice ni ndambiriria ona kuri atumia makeiguaga akaigua ikigwa akaigua tuka akaigua ni gwokwo ageni ni moka na turameta ageni tondu mani na thiku ithatu inyari magirirwo ni guthira ingikiria thiku ithano ethie thiku mugwanja ni twatiga kumita period twamita PV bleeding ucio ni kura roira twahota mutumia uria wa hindi ya Jesu ndagiuga ati ndari na period ya miaka 12 ti period iyo ni kura ipore uri ukina thina ucio ni agitari ka ndagitari ngugiciria hena kiuria kiroria atiriri mundu haha wagacuri mwina ndagitari kiuria giakwa ni maguta maria makunenehia kiga kia mundurume ni mari ugwati gutire maguta ta macio kuri andu maumite na kuunja ya bururi maroka makahenia andu aitu ndunenehia gutu kana iniuru ari andu macokete gukai makienda gutura mbeca agoka kera atumia atiriri we ni gugucekehia we ni gugutua virgin acoka kera mundurume atiriri ni undu wa kuona mbica ikoragwo kuo mbica ikoragwo kuo cikoragwo kuria gwitagwo cia pornography ri akona munyugunyugu wa mundu ri ageciria nake nogu ari hiana ucio gutire scientific evidence tutire twakorwo na scientific evidence igutwira ati kwi ndawa iranyuo kana cindano uguthecwo ati kiga giaku kiraiharaihe hakuna kitu kama hiyo na icio muonaga nyamu-ini icio cietagwo pornography na internet-ini na ndawa icio ira advertise nyingi ciacio ni maheni ni ginseng cia na guku cia kuhenereria andu no kunenehia wirwo ni mundu ati ni ekwiraiharaihia inji imwe kana ni ekunenehia guoko gwake kana kuguru kana ni ekunenehia kiga giake kana nyihanyihie unless it is done surgically no igikirwo na guthinjwo no ndawa icio murenderio waste of money mundu haha ndagitari gwiciria andu ni mwakeigua ndagitari arakeigua Irene Worms mwena Sarah Kim manager mwe au mitambo-ini muno hello kameme ndigeria gikuyu fluent wega no ndeithiai I have a first born baby na ena mieri 3 riu period ciakwa iticokete no irari ndagia giko kia kihiko ri ndiranjia kura muno ni emiriku mothiru ta mucokeria emenyerere muno tondu mahinda macio makuma mieri 3 ri nduyona no ohenda ni agirirwo ni gwikira kaundu ga kwi protect tondu ona ndari arathima aramenya period itiri iracoka koguo ndari na periodicity ndari na kindu angirora nakio koguo ri tuma advise agatiriri ndugithie wikirwo na korono gakoiro karia simplest nigetha wigitire kindu kiria kingiri riu yo ni bleeding post coitus bleeding ekwenda one ndagitari na ruo toria kwahoteka arorwo kana ni infection irarehe bleeding iyo kana hii ni period ciambiriria kana arorwo kana cervix yake ina thina no ti nomo na ti kawaida ambiriria kura o ugo spontaneous mundu roria ati kana mundu kunegenia muthuri ri ndi utumaga stamina ithire ngwiciria mundu we mwimenyerere ikunegenania hindi ya guthie hindi ya kihiko ri tiga ikurania ciuria kuu na kuu thiini gukoragwo kwa wira ucio tu na gutigatwarwo mataito deed na gutigatwarwo igerio na gutigatwarwo nguo na gutigatwarwo mami wanyu aranjirite na gutigatwarwo ati drakonete okuite ngania na ngari ati wona watwara maundu macio kunegenia muthuri definitely arora ruthingo aya reke umuthi tuheane hari gucokeria erorere itu ciuria ndagitari thanks ndagitari hindi ria tureka maundu maitu ma muthuri wakwa njiguaga numbness mwena wa right wa kuguru ati hindi no mena ngwataniro eno irathi na mbere ri aiguaga thina arauria thina ungikorwo wiki ni ma advise agatire andu tacio tondu kiga kiu ni gikoragwo na nerves nyingi muno na no ukorwo ena nerves nyingi mwena omwe gucinda mwena uri ungi na no ukorwo ena gathina gakora gwitu thina tukoragwo ku nervous gwitungi muscular ningienda one ndagitari tondu giko kiu ri kiagirirwo is a normal thing
otoria mundu atagirwo ni kuigua ruo agithuguma kana agithie bata muneneri giko kiu kiagirwo ni gukorwo na gikeno na ni nyenda gucoka haria hama moicingi mburi na ng'ombe na thia ri ona ciigikaga ciiko icio na gutire igua na ndungigwa tutigikimenya tutiraria no na ningi ri giko kiu kiagirwo ni gukorwo gi physiological giko kiu gitiagirwo ni gukorwo na ruo kiagirwo ni gukorwo na reke tuwe thimu haha hello gwa Kameme TV hello naitwa Lilian. Karibu miezi hapo nilifanywa unblockage tube. Oi, anire hanini Lilian witu nilifunguzwa unblockage tube. Ukafunguliwa na nikaambiwa for 3 months nitakuwa nimeconceive so na bado we ndagitari ndagirwo ni gukuhe thiku ona he mundu ukuritie kiuria kiu gutire ndagitari ungihota gukwira ati on your marks get set ukagia nda thutha wa thiku 90 gutire ucio akoragwo ari uhoro wa Ngai na tondu niekwo gwiciria kitu kindu twitaga tuboplasty ri ni riria tube iria eko blockete ri tugathie ho tugathie na microsurgical procedure tukaruta kiu giko blockete adhesions icio tugatema uguo kana akorwo tube haria mwisho fibria handu hahiana cioko uguo igakaho fibroplasty igacoka igekirwo ikahonio wega ikuhingura nituge ni kuhingura tube ndungicoka nduyona ni wacigutha wathukia na mibango yacio ya na kuria thiini no agicigia na trauma ndungihota kwira mundu ati mieri 3 kerere ni ukagia mwana reke tuere onake wiha ndagitari gwicio ucio ni iganira hello gwa Kameme TV hello horo wanyu turiega muno witagwo atia na wiku njitagwo Masi kumanya Ndarua karibu sana riu ri ndagitari ni argenagia muno thank you ndina miaka 45 riu na ni ndi mwana wina miaka 7 na riu hakinya ni ngwataniro ri ni ndimiendete muno na no gwa andu othe magirwo ni kwenda na riu reke ngumakie kiu nikio gitumi giatumire tutigane na muthuri wakwa ni kwenda muno we nomo we nomo muno ucio niwe wari githayo riu hakinya ni ovulation nginya riu tutari nake tondu ndina miaka na kuma twatigana ri na ni njigua kwenda muno no ni undu wa kanitha ndingiagana riu muthuri kuma hindi yo miaka na ni akihanire uguo ni athire akiumaga reke umagare ni undu wa riri hari riri tareke ngwire Masi homoni icio uraigua tukiuga ri iria imwe tugwitaga estrogens ri nicio ikoragwo ng'ombe-ini iria iraraga ikiania iria iraraga ikuhurithia matira thi nicio ikituma ona nyamu yo no turangagira itagwo dogi ithie kilomita ta 5 gucaria mundurume there is nothing wrong na kwenda muno ucio it is normal it is kawaida kiria kimakagia ni kwenda muno ri mwana wakwa ndamugire na kunywa dawa cia Clomid nderetwo fertility yakwa ithi maundu maingi muno fallopian tubes yari hinganu makihingura that is good the conception yakwa ni atekile too long to ndaikarie na muthuri wakwa miaka 5 gutie nondu riu Masi finally no ateithikire ni ndateithikire finally thank you muno Masi witu koguo ndagitari he dawa Masi angihuthira ati sikinyi kana ndungienda kumwira nyihanyirio ndingienda reduce o mundu wake no ta kwira mundurume atiriri ati mundurume tondu ni endaga giko kia mutumia wake to reduce acha na ningi ni ndauga hormone ri icio estrogens ri na gukorwo ni fertile we mwenyewe ri na ciega ciake ni irenda ri na ni ngugite atiriri hau mbere there is nothing like too much sex
ona atumia yao igua gwetagwo Twilight Girls kuri andu moragia atiriri angithita maita matano muthenya omwe is it too much tugaga no muthuri muiretu angithio na maita mata ona thuri ona gukire thuri meringagiriria no kaingi ni anake no makeringiriria there is nothing in science like too much sex gwicirio muthi ndagitari ni twathoma guthoma na ngakiuga angiko gutire dawa na mana ya gukinyihia libido ri no ona atumia riu hau neho mwimikagira mistake inyue andu aingi mageciria ati libido no mundurume mutumia mwega na nitukwaritie horo wa Bartholin's glands mutumia mwega na nitukwaritie horo wa ciega ciake na hormone ciake onake ni agirwo ni gukorwo na libido otoria na mwiroragire ng'ombe na mukerorera nguku na mukerorera bethia na mukerorera mburi na indo iria imukuhiriirie na muke o uguo ibehave ri noguo mwagirirwo ni ku behave ndukanaigwe we guilty ati tondu ni urenda na ndukanaigwe we guilty ati tondu ona arumeri tariu arume magia biari ciagia haha mondori ukiona mundurume uria me generous no ta nguku ungiikeria nguku makimo guo ri kana makoro ma nduma kana magwaciri ni ambaga kuria kana ambaga gwitanira ukona ni guthakira thaka getanira ciari ri igithii ninge guthaithana ri uri akora akire uguo arume amekaga utuika generosity kuru is nothing wrong gutanaha gutanaha thank you muno ndagitari ni njui mwirore witu ni uthiete na mbere na guthoma maundu maingi muno kumana na tabarira itu muthenya wa umuthi twina ndagitari Kibe Inyathio na ngakihoka ati muthenya wa umuthi ni wagithoma maundu maingi muno na ndiona ta tukinyire hari gutiriha muthenya wa umuthi ndagitari no ningi kwi mundu ungiigua ta nginjira urigia kuheana uri andu mangikunyita ni wega ndikani ukimera ndagitari ofisi yaku ndagitari ha tarekei tuge atiriri namba imwe ni nyendete SMS tondu wahota kuhura thimu tariu ngithie kuma guku ona mahe ya Facebook makahura muno nie kiria ingienda ri ni kunyandikira ka SMS kau niko riu tui gatari na wanake muingi ka SMS 0722 534444. Thank you muno ndagitari Facebook ne Kibe at St Mary's Facebook Kibe at St Mary's email kiugo kimwe kinyitanite gitagwo health improvement @gmail.com healthimprovement@gmail.com gwiciria ndagitari ni akorwa igutaririo ungiko muona na ni njui ati aiko wina ibataro ria mana ti thako ni njui ni ukorwo ukiaria na ndagitari na ni ukorwo ukigunika heno ndagitari wa mwisho pio tondu ndirero tondu mathaa namo ni marega gutwitikiria na ritietagirira muthamaki Coffee Plaza haria kianda haria hakoragwo na kuria maobici ma kahua maria kuria kahua kendagirio kuria gwi Coffee Board of Kenya ni barabara iniriko Hailserase Avenue ri Coffee Plaza ha he thukuru gitagwo Nairobi Aviation College na hebengi ya Equity hau mbere etagwo Coffee Plaza. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV na nginya kiumia giki kingi turorete no tugakorwo twina tabarira ya kwibanga na ni ngatho cia mwanya muno wakorwo kinyandikira namba-ini 2112 ona mwena wa Facebook na nie no ukorwo ukindora mwena-ini wa Fans Muthoni Facebook na Twitter @fansmuthoni na Ngai witu akurathime no gie na kiumia kiega na kina maimirira mega. Ndagitari ni wega muno Muthoni ndakena muno na inyue eroreri ri ni twakena muno na muige ciuria igiuka tondu tumenyaga ni turaruta wira tworio ciuria. Thank you.